Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twaingĩra kĩharo kĩrĩa ngwĩraga kĩharo kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ, gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Gũkũ gũkoragwo na mathako mothe, gũkoragwo na mũndũ wothe, na tũtirĩhagia tigiti wa kũingĩra. Tigiti wa kũingĩra no kũhingũrĩra Inoro TV na makĩria tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Tũgakũingĩria kuo, ũkerore maũndũ marĩa mekuo ma mathako. Nawe bado ũgakorwo no wĩtĩkĩrĩtio gũthaka na njĩra ya kwaranĩria na ithuĩ, tondũ nĩ tũrĩ namba ya SMS ĩrĩa nĩ 22488, na nĩ tũrĩ nginya ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, tondũ twĩ hau live, ũgatũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ arĩa tũkoragwo nao tondũ nĩ athaki erĩ, gwĩ team captain na kwĩ na super lady, othe manjĩtaga team manager, nĩ rĩtwa maraheire na nĩ ngũkĩrĩoya ngenete. Tũkwĩra ũrĩa wiki itũ ĩrahanaga kĩmathako, tũkwenda kũigua yaku, no kenya mbe ngũmenyithia tũkorwo nao. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo super lady. Super lady, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Nĩ kwega biũ, nĩ kwagĩru na tũgagĩkena, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyithia Friday ĩngĩ kana gatano kangĩ gũkorwo tũgĩtũngana na mwĩroreri rĩngĩ twarie cia mathako gũkũ ceceni ya Inoro TV. Na gĩkoretwo gĩkĩrĩ kiumia kĩega, kiumia gĩkoretwo na maũndũ maingĩ megiĩ mathako. Mũno ndĩrakoretwo ngĩbuatĩrĩra ũhoro wa mũndũ ti Peter Waciũri. Peter Waciũri nĩ ũramũririkana, nĩ mũthaki witũ wa mbĩtĩka cia ndati, na nĩ akorwo agĩkorwo akiumagara thutha-inĩ mweri ũyũ gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK o rĩngĩ, kũrĩa anyitĩrwo ũgeni nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mũndũ Super Series iria cia doubles. Koguo megũkorwo makiumagara marĩ athaki erĩ, we na mũthaki ũngĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Weekend nĩ mathakire ngucanio cia cia continental cia mbere cia tour gũkũ Nairobi, kũrĩa mwena wa Westlands. Ona gũtuĩka ndakorirwo agĩka wega mũno makĩria nĩ aikirio nja ikerekanĩra semi final, no rĩu agĩcihũthĩra we ta meharĩrĩria, no kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa tũgũtanya akorwo agĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha, akiumagara thutha-inĩ mweri ũyũ gũthaka mbĩtĩka icio cia ndati, no kwambara rĩrathiĩ na mbere na kwambĩrĩria rĩtwa rĩa bũrũri na ũthaki wa ndati thĩinĩ wa thĩ, gũkĩonania mathako matiganĩte marathiĩ na mbere ona gũgĩkũra. Ingĩ cia wiki ĩno tũtangĩriganĩrwo nĩ kũhurũka kwa mũthuri ũgwĩtwo Paul Otula. Tula ndamuona. Nĩ ndamenyire ekũrĩa Maseno na nĩ ararĩ mũndũ wendete basketball mũno na njĩra nene, na nĩ mũndũ ndijũĩ in person. Yes, nĩ kwĩrutĩra na njĩra nene gũtungata mũthako-inĩ wa basketball, na nĩkĩo nginya tũkuona ũrĩa mũthako ũcio ũkoretwo ũgĩkũra na ũhoro wa rigi gũkorwo cinũngĩrĩru na igatwarithio na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tũracakaya na kĩama gĩa Kenya Basketball Federation o ũndũ ũmwe na nyũmba yake, tũgakĩmendithĩria ũhoro wa gũkorwo makĩhorerete na makĩgĩa na thayũ wa mwene Nyaga ihinda-inĩ rĩrĩ maragĩcakaya mwendwa wao. Asante. Mũndũ gwĩtwo captain, wiki yaku ĩrahanaga atĩa na nĩ kĩhĩ kĩ ũngiuga highlight? I think highlight rĩ ingiuga nĩ mũbira wa ira gatagatĩ-inĩ ka Rising Stars ya Kenya na timu ya bũrũri wa Morocco. Ngwĩciria kũringana na ũrĩa mũbira ũcio ũrahũrirwo, despite gũkorwo nĩ tũrahotirwo bao 3-2, twĩna rũciũ rwega. Then wiki yakwa nĩ ĩrarĩ njega kuma Friday rĩrĩa twĩrĩgaine haha nginya Jumatatũ. Nĩ ĩrathiĩte wega until PSG maroka, but still, that notwithstanding, no njuge ũguo Eunice auga, nĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa Paul Otula, ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kũramata mũthako wa ikabũ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tũratũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ yake, na nĩ tũrehoka Ngai nĩ ekũmahe ũmĩrĩru. Nĩguo. Yes. Niĩ wiki yakwa ũngĩnjũria, nĩ ndĩrarorire ndĩrona Liverpool nĩ yatuĩka champions a Champions, kũrĩa Ngeretha thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Thutha wa mĩaka 4. Ĩĩ, tondũ gĩkombe kĩu kĩngĩ maheirwo mahingĩrĩtwo nĩ ũndũ wa COVID. Wiki ndĩronire tu nginya mũthenya ũcio mathire gũthaka na Tottenham. Ndacoka ndĩrorera Champions League ngucanio igĩrĩ cia mbere cia first leg ya semi final. Ndacoka ningĩ hwaĩ ndĩrorera Europa League, rorera ngucanio cia round ya mbere cia mkondo wa kwanza semi final, na nĩ ngũkorwo ngĩruta ndũmĩrĩri yakwa. Nĩ ũgwĩta press. No kĩndũ ngũikia ngũikia weekend kĩrĩa ngũikia maitho rĩ, ngũikia maitho ngucanio cia rugby nĩ ũndũ wa timu itũ ya sevens, nĩgetha tondũ no twende thake first tier na airĩtu aitũ no twende maqualify mathake O first first tier tier. bado, yeah. Koguo tũgũkorwo tũkĩhoya timu itũ kana tũkĩendera athaki aitũ a rugby weekend njega. No rĩu gũkũ mũthĩ tũkoretwo twanjĩrĩria na kĩrĩ kĩrakena kahĩ ũreragĩra mũbira nĩ wĩkũ. Hwaĩ kũrarĩ kwega, hwaĩ angĩkorwo wĩ cambĩki wa ũkĩrĩ mũkenya nĩ ũndũ wa Rising Stars, ngucanio ĩrarĩ thaka mũno makĩria. Ũcoke ũkorwo wĩ o hau gatagatĩ-inĩ, we nĩ cambĩki wa Manchester United na ningĩ wĩ cambĩki wa Murang'a Seal. Rĩu gũtirakĩrĩ na ũhoro wa gũkorwo atĩ na ũthukĩtie gĩthithi. No nginya ukorwo wi mundu mucangamuku. Na ndĩrona he mũndũ tarakena nĩ ndeto ĩyo. Ĩhĩ ndi ngũkĩa gũkena nĩkĩ? Murang'a Seal rĩ, ona tũrarĩ na Eunice tũkĩbuatĩra mũbira ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ 2-1 kana 1-0 to 1 tũrarĩ na kĩeha mũno. But wathira rĩ, nĩ tũrakenire tondũ as much as Murang'a Seal ndĩreka wega rigi-inĩ, thĩinĩ wa gĩkombe nĩ mareka wega. Reke njũrie atĩrĩrĩ, shabiki sugu wa timu ya Arsenal na hanini ũnjĩtĩkĩrĩre ngĩmaka mĩro tũtite kĩrĩa tũrambĩrĩria. Shabiki sugu wa Arsenal rĩ, ndendete Manchester United na hanini na ndendete Tottenham na hanini. Na hena likelihood, na hena likelihood one of the two, United na Tottenham, ũmwe wao nĩagatuĩka champion wa Europa League. Hena likelihood nene na hena likelihood ya Arsenal ndĩkoya Champions League. Na bado hena the likelihood ya the other way round. Manchester United na Tottenham mwage gĩkombe Arsenal yoe. Ti atĩ ũguo ũguo nĩguo tũngĩikara. But again I think na by the way ũmũthĩ ndĩ na message haha ũguo. No kanyamũ gaka nĩ mwaka nĩkandĩkagwo message na namba itũ nĩ 22488. Mũndũ wothe nginya timu mũthaki wanyu kwenda gũkũngũĩra timu ya haku icagi-inĩ rĩ, tũgũgũthomera message ciaku haha 22488. Mũrĩ tũtongorie. Tũkwamba kwambĩrĩria tũmũrĩke ũrĩa maũndũ maratariĩ mũthenya wa ira ũtukũ cia nda thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa timu ya Rising Stars mararikire kĩharo. Ti aingĩ rĩngĩ mararĩ na kanya kau kwĩrorera mũbira ũcio tondũ rĩngĩ ndũrakĩrĩ TV-inĩ citũ iria tũkĩmenyerete. Twambe tuone highlight kana ũrĩa ngucanio ĩrathire na mbere. Timu ya Rising Stars nĩyo Kenya magĩthaka na nyanake cia Morocco, magĩkanda na bao 3-2. Twambe twĩrorere maumĩrĩra ma ngucanio ĩyo. Screen on this occasion to rip up his half-time team talk. He might have to do that. The flag has stayed down, but the referee has blown for a foul. And yes, the scorer unaware. Of course, centre forward always looked to put it in himself. And that could be the case here, and it is. Yasser Zabiri grabs his and his side's second. He stayed down though in the aftermath. Out. Tries to trick his way past Zayouani. It's going to drop in for Beja. And just like that, Kenya restore the draw. Set forwards by Esadak. Here's Mama. Quick change of pace again. It's into the middle. That's a pretty nasty collision. Njĩ macambĩki maingĩ ma mũbira marora bao ĩyo ya gatatũ makĩria arĩa mendete bũrũri wao wa Harambee, wa Kenya, timu ĩyo ya Harambee Starlets nĩ ũkaigua ũru mũno. Rising Stars, ngĩmĩta Starlets, Rising Stars nĩ anake aitũ arĩa anini arĩa tũgeterera matuĩke Harambee Stars thutha mũtheri. Bao ĩyo ya gatatũ kwanja yandura mũno. Nĩkĩ tũrekaga nĩ experience kana ũngiuga nĩkĩ, tondũ tũrarĩ na chance ya gũkiria mũbira ũcio tũretanĩrĩra ũgeterera mũgũre oe microphone arie nawe ngagweterera tũgakira ithuothe muorori. Tondũ we wĩ thĩ tũkamba gũkwĩrorera na hĩndĩ ĩyo referee ndahuhĩte biringi nĩgetha tũkĩmenye the next kĩrĩa action ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩoywo. Na ũngĩrora nginya bao ya mbere noguo Rising Stars marekĩte. Ngwĩciria no ũguo ũguo ũhoro wa gũkorwo exposure ya gũthaka nja na gũkorwo magĩthaka gĩkĩro ta gĩkĩ rĩ, nĩo matarĩ kwa ũingĩ, no tũkĩrora ngucanio yao ya mũthenya wa hwaĩ nĩ kũmahũrĩra nginya makobi tondũ nĩ mwambĩrĩrio mwega ĩrĩ ngucanio yao ya mbere thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa B. Tũratanya rĩu makorwo nginya magĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa ngucanio ya mũthenya wa kiumia makorwo magĩthaka na Tunisia mbere matũnganĩte na Nigeria kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Mũtaro wa chances rĩu thutha kũhotwo ngemu ya mbere. All is not lost tondũ warora timu I mean mbĩtĩka icio cina timu 13 na after group stages tũrathi quarters na quarters nĩ ya timu 8. So harĩ icio group ithatũ rĩ, hena timu 2 that will make 6. Then kũgĩe na 2 best losers. So I think chance itũ ĩngĩũkĩra rĩrĩ if tũtika lose gwĩ Tunisia, to assume tũhote. Nayo Nigeria ndĩronire yahũrire Tunisia 1-0. So tũngĩgeria mũno narĩ tume ka draw na ka 1-1 okorwo tũtikũgĩa ũhotanire, no tũthi ta one of the two best losers na tũingĩre quarter finals. But nĩ ngũ-agree na Eunice hau arauga timu itũ nĩ maronanirie mũthako mwega no marahotirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩyo stage fright because this is nĩ tournament itũ ya mbere kũrĩ under 20 gũthaka thĩinĩ wa gĩkĩro ta gĩkĩ. Yes. Tũhoere vijana wetu wanjĩra tũrathaka na Tunisia next, tũthake na Nigeria. Yes, Nigeria tũgathaka na Wednesday next week. Nĩyo timu ĩrĩa tũngiuga nditũ mũno Nigeria. 7-time champion. I think we need to see ũrĩa mangĩthaka ngucanio yao ya kerĩ na Morocco. Nigetha Nĩgetha tũ tũtue judge kana matua. nĩ ega, tondũ nona mahũrire Tunisia 1-0 na at least ithuĩ Rising Stars nĩ tũrabunga bunga. Nĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa ngucanio cia FKF quarter finals. Nĩ cia FKF Cup. FKF Ĩno nĩ rigi ya Cup. FKF Cup, na nĩyo kuga tukiuga ũhoro wa gũkenerera nĩ ũndũ wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal, ona thengia wa gũkorwo magĩtebeba thĩinĩ wa rigi ya FKF Premier League. Marĩ na handũ hangĩ maratanya gũkorwo magĩka kaũndũ kĩmera gĩkĩ. Mũthenya wa ira kũrĩa Sebastian Park, mwena wa Kiharu, kaunti-inĩ ya Murang'a, mahotire gũkorwo makĩgũtha marathakaga na Ulinzi. Ulinzi Star, wanajeshi, bao 3-2, 3-2. Ona gũtuĩka tũtinagĩkorwo tũkĩhota kuona maumĩrĩra macio, no kũrakĩrĩ na ngucanio ingĩ ciragĩthiĩ na mbere, Gor Mahia magĩthaka na Kariobangi Sharks, na andũ magĩtwo Nairobi United magĩthaka na Kakamega Homeboys. Nairobi United ndiramenya nĩ mayũ marĩkũ marĩ namo tamu ĩno kana kĩmera gĩkĩ, tondũ waracũthĩria thĩinĩ wa ligi ya National Super League nĩo marĩ gacũmbĩrĩ, na gũkũ no gũkĩanũra marakĩanũra timu cia ligi nene nene thĩinĩ wa FKF Premier League. Koguo tũratanya na tũkendithĩria Murang'a Seal wega makĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals. Tũtingĩ maindi tũgũkorwo na Gor na Murang'a Seal magĩtũngana thĩinĩ wa finals. Na rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu? Ta tũririkanie atĩrĩrĩ, ngucanio ici ciathakwo mũthenya wa ira rĩ, Gor Mahia magĩthaka na Sharks. In fact, Gor Mahia thutha wa gũqualify, ndĩna kĩeha hanini tondũ maracemania na Murang'a Seal in the semis, na harĩ na ngucanio ĩmwe tarĩ thake. So far nĩ Gor Mahia me semis, Murang'a Seal na Na timu Nairobi United. Na Nairobi United, ĩrĩa nayo thutha wa kũhũra Kakamega, mbere ĩyo nĩ marakoretwo mahũra Tusker. So I think ngucanio ĩrĩa ĩtarĩ thake nĩ gatagatĩ-inĩ ga timu ya Compel na Mara Sugar, tondũ kwĩna cira wahandirwo igoti-inĩ, kana gwĩ federation nĩ AFC Leopards, tondũ mathaka mũbira wao na Mara Sugar nĩ kwagĩire ngũĩ, na kĩama gĩa FKF gĩkĩheana ũhotani kũrĩ Mara Sugar kũringana na result ĩrĩa kana report ĩrĩa yandĩkirwo nĩ referee, no AFC magĩcokia cira riko. Koguo timu ya Police mekwamba gweterera either AFC Leopards, Compel kana Mara Sugar kũringana na ũrĩa cira ũgatuo thutha-inĩ. Yes. Na rĩu koguo ngucanio ici cia FKF nĩ iteithagia, nĩ iheaga andũ ĩrĩa twĩtaga, ta rĩu okorwo nĩ Ngeretha tũngĩiga nĩ FA ĩno ta FA Cup. Yes. It's Nĩ heaga rĩrĩ, we saw teams cia like this season rĩ, nĩ kũrarĩ na timu ithatũ non league, na nĩ kanya nĩ mbĩtĩka iheaga timu iria ci kũrĩa ligi cia kĩanda kanya ga kũhota gĩkombe. Ta rĩu timu ya Nairobi United rĩ, nĩ ũrona despite gũkorwo me NSL, nĩ mahetwo kanya kau ga gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FKF Cup, at least magĩe na kanya kau ga kũinũkia gĩkombe. So nĩ mbĩtĩka cikuruhanagia timu cia ligi itiganĩte, na mwahotana mũkaheo chance ya gũthiĩ gũthaka CAF Confederations Cup. Ĩyo nĩ ta Europa Cup thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa rũraya. Na he kĩrĩa kĩngĩ kĩrorio kĩgiĩ ũhoro atĩ yani ta a window ya kuonania kwĩonania at a higher level ona wa timu ya ta he timu njĩra ĩtagwo Denmark. Denmark nĩ anjĩtie kuoneka nĩ andũ aingĩ mũno. In fact magĩire ngumo last season mahũra Gor Mahia. But rita rĩrĩ maraumĩire round of 32, tondũ timu icio cikorwo ci 64 cikĩanjia. Nĩ mahotire round of 64, magĩthiĩ round of 32, nĩho maumĩire. But nĩ ũkuona timu ta Compel last season nĩ mekire wega, thaa ici rĩu nona me quarter finals. So I think nĩ kanya nginya kaheaga athaki a kũrĩa matũra-inĩ platform ya kuoneka. Nĩguo. Haya, ũhoro wa NSL, ũhoro wa ligi ĩyo ya nĩ tayo rĩu ligi ya kerĩ waima gwĩ Premier League ũkaga na National Super League. Nĩ ligi ya gĩkĩro kĩa National Super League, nĩyo ya kerĩ ya hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũkĩmũrĩka rĩu tũkĩrora timu iria cikĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mlima, twĩna ũhoro wa 3K, arĩa makoretwo ngucanio ciao ithatũ thiru matihotete gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani. Nĩno 3K nĩ ya Embu, Nĩ ya ya kuma kũrĩa Embu. Embu State, kũrĩa Embu County. Weekend thiru makorirwo makĩgũthwo nĩ Kibera, Kibera Soka, na bao 2 kwa hatarĩ macokio gũkũ Nairobi. Nĩ kuga nĩ maruzire. Weekend ĩyo ĩrĩa ĩngĩ nao nĩ makoretwo makĩheo Darajani Gogo ĩkĩheo ĩkĩheo ĩkĩawardwo pointi cigana, pointi 3 nĩ ũndũ wa gũkorwo maugire nĩ kĩĩ gũtarĩ Ambulance ndĩarĩ na indo iria cirabatarania kĩwatho. Nĩgetha ngucanio ĩkorwo Tondũ ĩgĩthakwo. Ngucanio cia National League itaragwo tarĩ hakuhĩ Premier League, eh? Yes. Gũtikorwo na ũtiganu mũnene nginya iharo na facility iria ciĩ gũkũ Tondũ kĩharo. we home team rĩ, ambulance yaku yendaga ĩgakorwo na kila kĩndũ nĩgetha in case of emergency, mũthaki no atenge no ambe atangĩkĩrwo before ateng'eretio thibitarĩ. No rĩu ũngĩkorwo no ambulance ũigĩte harĩa na rĩ na equipment rĩ, hau nĩ ũtunyagwo pointi. Nĩguo. Na rĩu kiuma kĩrĩa kĩngĩ nakĩo nĩ makoretwo makĩhũrwo nĩ PS Bomet, koguo magatigara me namba 12 thĩinĩ wa ligi ĩno. Mena pointi mĩrongo 36. Angĩ tũngĩmũrĩka nĩ Fortune, aya nao me namba 7, na makĩambĩrĩria kĩmera gĩkĩ makoretwo magĩka wega mũno makĩria. Ona he andũ twakinyĩte tũkona nĩ marachase ũhoro wa gũkorwo makĩrĩkia me the best 4 kana top 4 thĩinĩ wa rigi ĩno ya NSL, na nginya magakorwo makĩonania mena nginya mweke wa gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa FKF Premier League kĩmera gĩũkĩte. No rĩu kaũndũ fulani fulani tuonire nginya magĩcenjio thĩ ya coach Otimong akiumagara na magĩkorwo makĩgĩa na another coach, na koguo thaa ici me namba 7 na magĩthaka na mena point 41, na megũkorwo magĩthaka na timu ya Migori. Ngucanio ĩyo ĩngĩ. Ndirathiĩ ihenya ihenya ririkana wĩna interview. Nĩguo. Ũmũthĩ Nĩguo. wĩna interview. Yes. Tũrathiĩ equestrian. Tene equestrian nĩ mũndũ atanamenya ũhoro wa mbarathi rĩ, nĩ ũngĩciria nĩ kĩndũ kĩhana tarĩ maĩ-inĩ. Aquatic. Ehe, nĩkĩ tũrathiĩ na mbere Rango kũiga nĩegũtũteithia. equestrian? Nĩegũtũteithia icio. Nĩ kĩama kĩa kũramata mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wa gũtwarithia mbarathi. Yes. Ĩĩ. Na ũmenye kwĩ mathako maita merĩ ma gũtwarithia mbarathi, kwĩ ĩyo ya mahenya na gwĩ polo. Ĩrĩa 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 ĩthakagwo. ĩĩ. Njugaga waingĩria bao ĩtagwo chaka. Yes. Rĩu kĩrĩa rĩ, federation ya kĩama kĩu rĩ nĩ kĩnyitanĩire na rũhonge rwa borithi, tondũ rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩ mbarathi cikoragwo igĩtrain gũ contain hĩndĩ Ya ngahĩha. Ĩrĩa kwĩna maandamano. Rĩu kũratuĩkire nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩhote gũkĩria mũthako ũcio rĩ, kĩragĩire na partnership na Ministry ya Interior, kũrĩa event ĩno ĩkĩlaunchwo kũrĩa mwena wa Gilgil, Gilbert Masengeli DIG nĩwe warĩ mũgeni ũrĩa wanyitĩtwo gĩtĩo, kana mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Na rĩu kũratuĩkire nĩ cikũgwatanĩra mũingĩ, especially mwena wa Gilgil, na mũndũ ũngĩenda gũtrain mũthako ũcio wa mbarathi, nĩ arĩheagwo facility kĩharo gĩa kũrĩa ASTU, that is anti stock theft, kũrĩa mwena wa Gilgil. Mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ gũtrain wathiĩ train kũu. Kũratuĩkire bata tu makorwo na discipline, no nĩ mekũheo indo ciothe ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkĩria mũthako ũcio. Na I think no tuge tũkoretwo haha tũkiuga atĩ bũrũri ũngĩhota kũ diversify mathako rĩ, no tũkorwo na njĩra nyingĩ mũno cia kwĩgwatĩra mindira kũndũ mbĩtĩka-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. So I think mawoni-inĩ makwa, I think nĩ ikinya rĩega mũno. Nĩguo. Yes. Tondũ ndĩra tũrĩkie rĩ, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, na nĩngwenda kũmĩrĩria njamba ĩno hai Inooro Stadium. Naitwa Karoki kutoka Ruiru na ninachezea timu inaitwa Black Warriors. Ningeomba mnisaidie na kiatu ya futa. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ gũkũhe rĩrĩ. By the way, Ona kaĩ ciathire ndĩmeraga kũcaria atĩrĩrĩ, monaga iratũ ici mageciria no ithake. Ici nĩ ndamĩ. Ici nĩ ndamĩ, gĩkĩ gĩtingĩgũteithia mũndũ gwĩtwo Karoki. Gĩkĩ nĩ ona ndũngĩhũra nakĩo mũbira ũngĩkinyũkia ũguo gĩtarũke. Gĩkĩ nĩ gĩa Gĩa kuonania indo iria nĩ cia TV. TV, Cia koguo gĩkĩ- mathako. Koguo mũndũ gwĩtwo Karoki tũgũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩhota gũthiĩ timu ĩno, shabiki wa kũrĩa Ruiru kana mũndũ wa Ruiru rĩ, ũngĩthiĩ thukuru kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Black Warriors FC, ũrie mũndũ wĩtagwo Karoki rĩ, mũgũrĩre kĩratũ, tondũ arerwo atĩrĩrĩ atĩ anachezanga forward na kocha anasema nitakula bench kwa kukosa viatu, ningeomba msaidie na kiatu moja. Ndio tũkũheire platform. In fact, Ithuĩ nĩndonire- Atĩ nĩ kĩrabu kĩrĩkũ kĩu? Black Warriors FC. Magathaka rigi ĩrĩkũ? Ndananjĩra ĩthakaga rigi ĩrĩkũ. Rĩu mafans a Black Warriors O, nĩ rĩu a a- Ruiru. a Ona nĩguo ngwendaga Ruiru. kuga ta rĩu last Kidogo weekend kidogo rĩ, meke nĩndonire atĩ. Naivasha kipa wathakaga magũrũ matheri akĩhũrwo mbica nĩ camera person wĩtagwo Kakakim, agĩpost Facebook, mũndũ akĩyumĩria akĩmũgũrĩra kĩratũ. Ona nikio ndakwĩra, nikio ndetĩkĩra gũthoma Yes. message ĩno yake, tondũ amĩtũma 2248 Yes. nĩgetha mũndũ ũkoragwo Rũirũ rĩ aigue Mũndũ wa ũguo wendi atonye mwega. hau amũgũrĩre kĩratũ. Ĩ, kau nĩ kaũndũ ũngĩkĩrwo mũndũ ũgĩtwo Karoki, na nĩnjũĩ andũ a Rũirũ ti andũ akarĩ, koguo ndũkaigua Ah, wĩna nĩ thĩna. atana. So ũngĩona kaũndũ tũngĩhota gũteithia andũ acio rĩ, ithuĩ no tũmaheire platform na Yes. nĩkĩo tũrĩgire macinani tũkũmoya very very serious. Ona nĩ aingĩ maihũrĩte inbox makĩenda super lady kĩratũ gĩakwa nĩ gĩku atĩ twahota kwaga kũhota kũmagũrĩra, Kũgũrĩra othe, tondũ by the way. twahota kwaga wa ũhoti wa Wa mũhuko. wa mũhuko, kana hote ũmwe kana erĩ. No aya angĩ angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana, aria na kĩrabu gĩaku, ĩtĩkĩria kwĩyumĩria social media-inĩ, kũu nĩkuo Ona haha ũguo aimĩra rĩ. andũ nĩo indo. Nona mũndũ It's a andĩka good kaũndũ ta move. kau, mũndũ andĩka ũndũ ta ũcio rĩ, angĩkorwo nĩ ũndũ genuine rĩ, ũkwĩra macambĩki ma kũu mũthaki ũmwe wanyu rĩ, na nĩ mũthaki mwega rĩ, mũtũgũrĩre kĩratũ. Kĩratũ nĩ ithuĩ twĩ haha twanĩrĩre tũtingĩhota kũgũra iratũ, niĩ ndingĩhota ndingĩ na ũhoti. Okay, no ũgũrĩre mũndũ ũmwe no ndũngĩgũrĩra othe. Yeah, So that it is is it. very hard. No kwĩna andũ a wendi mwega mena na hau. Mũgũre, ndĩrenda gũkamba gũkũhe ndagĩka ciaku 10 kana 13 ũguo, nĩgetha mũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Charles. Tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Charles Waitherero, ũyũ nĩ president wa kĩama gĩa Kesavi. Aya makorwo makĩrũmbũyania na athaki arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona, no makorwo matirona biũ kabisa kana makorwo nĩ marona partially. aciari hanini na mathako marĩa magĩkoragwo magĩthaka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tondũ nĩ mathiaga nginya nja wa bũrũri rĩ, mũndũ wa gwĩtwo Waitherero nĩ egũtwĩra nĩ mĩthako marĩkũ maratanya gũkorwo makiumagara gũthiĩ gũthaka nja wa bũrũri ica-inĩ ikuhĩ, na makoretwo makĩharĩrĩria atĩa, na ningĩ nginya challenges kana ihĩngĩca iria makoretwo makĩgerera thĩinĩ wa mĩthako yao ĩtiganĩte ya andũ arĩa othe marĩ na wathe wa gũkorwo makĩona ũrĩa niĩ nawe tũrakĩona tũgĩcokereria ndagĩka-inĩ citakĩrĩ kũraya. Na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ũtanathiĩ atĩ mimi naitwa Jesse kuma kũrĩtwa Mitini. Mitini. Update on Kabati FC. Ĩyo nĩguo ngũkĩaga kũmwĩra tũkĩrĩkia. Ndũgathiĩ kũraihu ona rĩkĩenda mũgeni rĩ. Kĩrabu o kĩrĩa tu kĩna coach Mũkũrinũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Good morning. Haya. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Na mbere na gũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa Inoro Stadium rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twacokereria rĩu tũkĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Charles Waitherero thĩinĩ wa studio citũ cia Inoro TV, especially gũkũ mbĩtĩka iharo-inĩ. Karibu sana bwana Charles Waitherero, na ngwenda ũtũtware na ndagĩka kana na njĩra ya naihenya mũno makĩria nĩgetha tũkĩmenye andũ arĩa matarĩ kana mena wathe ũcio wa gũkorwo makĩona mĩthako ĩrĩa o makorwo magĩthaka nĩ ĩringaine na ĩrĩa mũndũ mũgima wĩna ũhoti wake wa kuona wothe angĩthaka. Thengiũ mũno mũgũre. Tũkoragwo na mathako tofauti. Yes. Mathako mamwe maitũ rĩ matuĩkĩte adapted. Ũgakora nĩ ta marĩa mathakagwo gĩkawaida, no mena tu adjustment nĩgetha mahote gũsuit mũndũ ũrĩa ũtarona. Nĩ tũthakaga mũthako wa goalball, ĩyo tũmĩtaga nĩ adapted volleyball. Tondũ tũhũthagĩra kĩharo ta kĩrĩa kĩa volleyball, that's 18 by 9, gathakwo nĩ andũ atatũ mwena ũyũ na atatũ mwena ũyũ. Na ideally nĩ ũmenye mĩbira itũ yothe nĩ ĩrĩ ngengere thĩiniĩ, nĩgetha tondũ andũ aitũ matingĩhota kuona rĩ, na arĩ makĩigue. Haya, nĩ tũkoragwo na mũthako wa judo. No ta judo ĩrĩa ĩngĩ, no rĩu adjustment ĩrĩa nene ĩthakagwo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo nĩ ta rĩrĩ. Ta rĩu we ũngĩtua gũthaka judo na mũndũ ũtarona biũ rĩ, watho wĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũcio anjia kũnyitĩte cati. Tondũ rĩrĩ ũngĩkĩrekwo mũikare ũguo free rĩ, ndũgũgĩtinda ũkĩũra hata kũcika. Rĩu ona hĩndĩ yothe game ya stop ĩgĩ start akakũnyita. Haya, nĩ tũthakaga blind football. Blind football rĩ itũ nĩ 5 aside. Goalkeeper rĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩona fully, yeye si blind. Alafu kwĩna athaki ana arĩa matagĩrĩirwo kuona na macoke mahingwo maitho magathaka. Na adjustment ĩngĩ ya kũu rĩ, wagũithia mũndũ no nginya ũgũithie mũndũ maita matatũ nĩgetha ũtuĩke penalized, tondũ nĩ ũramenya tondũ matirona megũtinda makĩringana. Haya, nĩ tũrĩ mũbira wĩtagwo showdown. Ũyũ wa football nĩ ũrĩ na ngengere naguo? Mĩbira itũ yothe ĩna Ĩna ngengere nĩ ũndũ wa nĩgetha nĩ ũndũ wa ũkũigua kũigua harĩa ũrĩ, ĩĩ. Haya, nĩ tũrĩ mũbira wĩtagwo showdown. Showdown nĩ table tennis itũ, nĩ version itũ ya table tennis. O taguo o ũguo tũkugĩte rĩ, onaguo wĩna ngengere, mũthaki ũmwe mwena ũyũ, ũngĩ mwena ũyũ, na andũ makahingwo maitho mũgathaka. No nginya ũteithĩrĩrio, nĩ ũkorwo na wa gũgũteithĩrĩria mwena nĩgetha ũgakĩona. Tondũ mũbira kametha gaka rĩ, ti ta karĩa ga table tennis biũ, nĩ gekĩre mbaũ mwena na mwena, koguo mũbira ndũngĩgwa na njai. Rĩu wĩra waku rĩ, nĩ gũ-shoot, ũscore against ũrĩa mũbira witũ nĩ ũragera floor-inĩ, koguo ndũrabatara gũteithĩrĩria. Ĩĩ. Aha, na rĩu gũkinyĩria rĩu nĩ mũkĩrĩ kĩama kĩanyu kĩrĩa kĩramataga ũthaki wa mĩthako ĩno, mwĩtaga atĩa? Kĩama gitũ gĩtagwo KESAVI, Kenya Sports Association for the Visually Impaired. Kĩu nĩkĩo kĩrũgamagĩra mathako gũkũ Kenya, ũhoro wa gũkũria talanta cia andũ na gũtwara timu cia Kenya competition. Ĩĩ. Andũ no ũkorwo na rĩngĩ andũ maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũciari wĩna mwana wake wĩna gathĩna kana wĩna wathe ũcio wa gũkorwo akĩona, na rĩngĩ nĩonaga agucĩrĩrio mĩthako-inĩ tofauti tofauti, rĩngĩ mangĩmuona atĩa? Haya, no matwethe social media ciothe, Facebook, TikTok na X, former Twitter. Ũngĩetha o Kesavi utatupata huko. Kesavia, K E Kesavi. Ĩĩ. Kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ kĩ mũreka? Ndĩrona ta hena mĩthako mũreharĩrĩria. Thaa ici tũreka powerlifting. Mũico wa mweri ũyũ rĩ, twĩ mweri wa gatano. Ĩ, twĩ mweri wa Mũico wa mweri gatano. ũyũ rĩ, nĩ tũrathiĩ Kazakhstan nĩ ũndũ wa World Cup ya powerlifting. Ririkana last year nĩ twathiĩte Kazakhstan, World Championship, na tũgĩũka na medals 12. Rĩu rita rĩrĩ tũra target tũgĩe onakorwo nĩ medals 20 minimum. Ĩĩ. Ũkĩringithania meharĩrĩria manyu marĩa mũreka ihinda-inĩ rĩrĩ na marĩa mwekĩte mwaka mũthiru nĩgetha mũkorwo mũkĩrehe mũciĩ ngoga 12, ũtiganu? Last year rĩ, yarĩ competition itũ ya mbere, koguo ũngĩũria andũ mekaga projects no makwĩre ĩyo yarĩ pilot, Ehe, ehe. yarĩ ga project ga kũgeria Ga kwĩgeria kana no nako. tũhote. Rĩu nĩ tuonire no tũhote, na nĩgetha ũmenye no tũhote rĩ, aingĩ a athaki arĩa marĩ kuo last year rĩ, mwaka ũyũ tweka team selection nĩ mahotirwo. Ona tondũ andũ aingĩ nĩ mahotire kũingĩra kuma hĩndĩ ĩyo na magĩtrain, tweka team selection makĩhota, koguo rĩu nĩ twĩharĩirie biũ. Ĩĩ. Na rĩu ũhoro wa gwĩka kana ũhoro wa kuoya moritũ ũgayanĩtio na ikĩro irĩkũ, kana mũroya ũritũ ta ũrĩa woyagwo nĩ athaki arĩa agima mĩĩrĩ? Twakinya ũhoro wa powerlifting, kũrĩ andũ arĩa matonaga rĩ, maitho mathimagwo tu kũgeria kana nĩ ũretĩkĩrĩka gũ compete, tondũ tũthimaga andũ a B1. B1 nĩ mũndũ ũrĩa ũtarona biũ, B2 nĩ mũndũ ũrĩa ũrona hanini taniĩ, na B3 nĩ mũndũ ũrĩa ũhana ta arona hanene no bado ena thĩna. No rĩu twakinya kuoya cuma rĩ, mati separatagwo na ũhoro wa maitho, maseparatagwo na kiro, o ta ũrĩa andũ a weightlifting moyaga up to 52 kgs, up to 67.5 kgs, ũguo nĩguo ithuĩ tũkompitaga, yes. Koguo meharĩrĩria manyu nĩ marathiĩ na mbere wega. Hena hĩndĩ tũrakĩrĩ kuu mwena wa Nyayo na tũgagĩka interviews na amwe a athaki arĩa mũkĩrĩ nao, mũndũ ta Phyllis Wanjiru akĩrepresent timu ya mwena wa airĩtu, nĩ mararĩrĩria mamwe ma mathĩna kana challenges iria mũkoretwo mũkĩgerera. Okay, normally rĩ, to just in mathako, maũndũ-inĩ mothe ma disability nĩ mokaga na challenges ciao. Tondũ ta rĩu mũndũ ũtarona rĩ, kana tuge mũndũ ũhũthagĩra wheelchair rĩ, akĩenda kũ move, tuge akĩenda kuma mũciĩ oke akorwo nĩ ta Nyayo training ĩyo rĩ, mũndũ ũcio egũbatara either oke na mũndũ ũngĩ ũkũmũnyita guoko, kana arĩhe ngari ya express ta taxi ĩrĩa ĩkũmũruta harĩa arĩ ĩmũtware kĩharo. Nyayo. Wanyita? No rĩu ũrĩa tũrageria gũteithania hau nĩ rĩrĩ, timu ĩyo ĩna andũ a kũnyita moko tũmetaga guides. Rĩu tũramera we wauma mũciĩ rĩ, mũgakorwo mũhũranire na ũmwe wa guides acio, mũgatũngana taũni harĩa ngari yaku ĩgũkũiga rĩ, mũndũ ũcio akuoe ha Akuoe hau. Mũthiĩ Nyayo, mwarĩkia training rĩ, atige nĩ akũingĩria ngari ya kwanyu, nona tũkahota kũhũthia ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na nĩ ndĩraiguire magĩcokeria thirikari ngatho na njĩra nene nĩ gũkorwo mamũhotithĩtie gũkorwo mwĩ kambĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Kawaida rĩ, ithuĩ support itũ gũkinya thaa ici nĩ thirikari ĩtũsupportaga. Currently tũtiĩkĩte residential camp. Nĩ non residential, no rĩu thirikari nĩ tũbangĩire camp ya wiki ĩmwe nĩ twakuhĩrĩria gũthiĩ, ĩrĩa tũkaingĩra camp twĩke training, tume hau tũthiĩte airport tũthiĩte. Na no nani nĩ ngũcokeria thirikari ngatho tondũ nĩ tũnyitĩte moko na njĩte andũ a wendi mwega nao moke matũnyitĩrĩre ona makĩria. Ĩni. Na ũkĩringithania nĩ tũkugĩte ũhoro wa meharĩria manyu ma mwaka mũthiru na marĩa mũreka ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩronire ngĩcũthĩrĩria ta namba ya airĩtu ĩrĩ nini ũkĩringithania na namba ya anake kana ya arume. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kana airĩtu nĩ kwĩyumĩria matekwĩyumĩria kana atumia matireyumĩria kũhĩmbĩria mĩthako ya andũ arĩa marĩ na wathe? Hekaga atĩrĩrĩ, airĩtu nĩ aingĩ mĩthako-inĩ itũ, no o ũrĩa society itũ ĩthondeketwo rĩ, nĩ ũgũkora kwĩ mathako andũ amwe monaga mathako maya nĩ mairĩtu, aya namo nĩ marume, nona i rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ, airĩtu arĩa meyumĩrĩtie gwĩka powerlifting ti aingĩ. Na bado nĩ hakoragwo na rĩrĩ na gĩthimi kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkinyia. Ta rĩu niĩ akorwo ndĩna kiro 70 rĩ, nĩgetha hote gũ compete tuge akorwo nĩ ta team selection ĩyo, no nginya nyambe njoe kiro ciakwa. O ũritũ waku we mwenyewe. Nyambe njoe ũritũ wakwa. Nĩ wanyita? Nĩguo. Koguo rĩu akorwo wĩna 50 no nginya wambe woe 50. Rĩu ona twĩna airĩtu anini rĩ, ũkamenya acio nĩo matoborire gwĩka atĩa? Nĩo matoborire gũkinya hau. Gũkinya hau. Koguo mĩthako-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya goal ball, Goal ball ya nĩ aingĩ mũno, showdown, judo, blind football, wako wengi. Haha niho matanahota kuonekana aingĩ, no last time rĩ twathiĩte na equal number, twathiĩte na arũme atandatũ na airĩtu atandatũ. No ũririkane ngoga iria mwahotire mwaka mũthiru? Ĩĩ. Ciarĩ Twacindire thahabu? silver 5 na bronze 7. Yes. O mũtiahotire gũkorwo mũkĩmatha ngoga ya thahabu? Tũtiakinyirie hau. Mwaka ũyũ itanya? Mwaka ũyũ rĩ, tũrenda gĩbaũ na minimum thahabu cikorwo cirĩ 5. Ĩĩ. Rĩngĩ no ũkorwo na mwito kana ũndũ ũngĩenda kũ request eroreri, makĩria hĩndĩ ciothe twagĩtũngana na inyuĩ mwĩ mataũni-inĩ, rĩngĩ ũbatiĩ gũkorwo kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, morie makamũnyitagĩrĩra. Erori aitũ nĩ ingĩenda kũmũria andũ aya arĩa mena mawathe ma kuona rĩ, andũ acio nĩ maumĩte matũra-inĩ maitũ na maikaraga estate-inĩ citũ. Rĩu rĩ, ithuĩ tũramahe kamweke ga kwĩhota kwĩrũgamĩrĩra kũhũthĩra mathako. Rĩu na ithuĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ, handũ ha mwĩtĩkĩre andũ acio maikare kũu itũra-inĩ mũmateithagie rĩ, kaĩ mũtangĩũka tũnyitanĩre na inyuĩ tũhote kũma empower, o mũndũ ahote gũikara maica make erũgamĩrĩire ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Charles Waitherero. Gũkũ mahinda nĩ manyihaga mũno magakundera mũno, no nĩ ngũgetha nĩgetha tũtũngane kũrĩa mwena wakwa nduka tũkona mahinda maraiharaihu nĩgetha twarĩrie ũhoro wa mathako ma inyuĩ arĩa mũtarĩ na ũhoti wa gũkorwo mũkĩona wega kana mwĩna ũhoti wa gũkorwo mũkĩona ta ũrĩa andũ arĩa angĩ marakĩona, na tũkamendithiria wega mũno makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka cianyu cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kazakhstan, thutha-inĩ mweri ũyũ, na ũgĩthiĩ ũkĩre atĩ arĩa othe maragĩthaka tũramendithĩria wega na mũkorwo na ũgima wega wa mwĩrĩ nĩgetha mũgakorwo mũkĩhota nginya kũreha ngoga makĩria, muona mwagĩcokereria. Tũgũkinyia hau, no nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa icagi-inĩ kũhana mbĩtĩka cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri weekend ĩno, oro ũndũ ũmwe na ngucanio ingĩ cia matũra-inĩ ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraihu. Thank you. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Irio to gĩtheri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mugure wa Kariũ nĩ marĩkia kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Charles makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako marĩa marĩ na andũ ethĩ. Haha Inooro Rũcinĩ Stadium ngwĩraga tũtirĩ mũndũ tũthitũkanagia. Ona ũraigua wĩ abled differently, ũrĩ o part and parcel, kana ũgue ndũrĩ distant cousin, by the way wa gũkũ gũciarwo gũkũ kwa Inooro. Kai tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Festus ũkwenda gũtũtwara kũ rĩu rĩngĩ? No ndona twĩna maũndũ megiĩ ũhoro wa macinani, ngucanio cia macinani kũrĩa macinani gwitũ. Ngwanjia na rĩrĩ na nyambe ngũtinie hanini. Mheshimiwa Simon King'ara wa Ruiru anje nĩegũcaria njamba ĩyo ĩtagwo Karoki na atigĩrĩre nĩ agĩa kĩratũ. Thengiũ mũno Mheshimiwa Simon King'ara wa kũu Ruiru. Timu ĩtagwo Black Warriors ekwandĩkĩte message na ndaiga atĩrĩ andũ a wendi mwega maihũire Ruiru na andũ a Ruiru ti akarĩ. Kau nĩ kaũndũ kangĩkwo ihenya na gathire. Thengiũ mũno Mũhesh. Ũcio nĩguo wĩra witũ. Yes, wĩra witũ nĩ gũkũhe platform ya ithuĩ ũkandĩka tũkanĩrĩra. Ithuĩ tũgũteithia. Ithuĩ twaragia njarie. Koguo Karoki nĩagunĩka. Rĩu Karoki nĩekuona kĩratũ na no korwo rĩu ũmenye Mheshimiwa tondũ nake akĩrĩ wa kũrũria kidogo rĩ ndangĩtwara kĩratũ kĩmwe. Rĩu timu ya Black Warriors rĩ eterai Mheshimiwa wanyu. Aya rĩu ũyũ kugĩte ngũrĩre mũndũ ũcio kĩratũ nĩ kĩagũrwo. Very good. He ũndũ gũtwĩraga tũthi macinani. Tũ nĩ kũingĩra icagi-inĩ na ndĩramenyithio weekend ĩno mbĩtĩka nyingĩ cia county twĩtaga county leagues citigũkorwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ. Kambuni ĩmwe ya ũthuthuria wa ciũthi cia kamarĩ rĩ nĩ iharĩrĩirie mbĩtĩka cia Mũrima Region Tournament iria igũkorwo cigĩthiĩ na mbere matũra-inĩ kana county-inĩ itigarĩte. Coach Njenga Chege, sorry, coach Chege kuma mwena wa Ngĩnda, ũyũ nĩ coach wa Ngĩnda All Stars mathaka thĩinĩ wa county ya Murang'a aranjĩra rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio icio o magakorwo magĩthaka ngucanio ya kĩũrata mũthenya wa kiumia na Muwasco. Rĩu nĩ ta Muwasco Derby ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo mwena wa Gakoigo Stadium kiumia. Na rĩu arakĩnjĩra timu cierĩ ikorwo inyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya maĩ ya kũrĩa mwena wa county ya Murang'a. Nakuo kũrĩa Nyakĩo, Nyakĩo nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kwenya ũrĩa uma gũkũ. Ngucanio cia mũndũ gwĩtwo MC wadi ya Nyakĩo cia MCA Zakari nacio nĩ cigũthiĩ na mbere weekend ĩno. Rwanyambo magathaka na Bongo thaa 6, Barcelona mathake na Varainya thaa 8, Landmark nao magakorwo magĩthaka na Green Forest thaa 10, ciothe igĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Karangatha. Nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gabuthia ũramenyithia ũhoro wa ngucanio icio. Nake Fan Sugu, Fan Sugu ndakĩrĩ wa kũrĩa Kabati nĩ arakĩririkania mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria the only team manager kana coach Mũkũrinũ Taban guy wa Gabati Youth na nĩ akĩmatwarithĩtie wega rĩu akirie kũmahutithia karũrigi tondũ matigĩte Taban guy nĩ ũngĩaria ũhoro wa ũngĩaria the Taban tũkanjia kwĩtio macai na tũkinyua cai. Tũtikwenda ũhoro wa ndubia ithuĩ. Nĩguo ũhoro wa Taban guy the coach wa timu ya Kabati Youth the Bees mũndũ gwĩtwo Joe Mugai araririkania matigĩtie oro point 3 rĩngĩ nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ligi ya National Super League. Nĩ amu nĩ maumire draw matiabunganire na Kibera weekend ithiru. Na rĩu Sunday no maranyita ũgeni andũ megwĩtwo Zitek Titans kũrĩa Mũkerenjo na koguo rĩu maragĩtanya point 3 mũthenya wa kiumia nĩkuo magakorwo magĩcirogota. Na nĩ gũkiuga rĩu magakorwo makĩraria magũrũ mao thĩinĩ wa ikereka kana thĩinĩ wa ligi ya National Super League akĩmera gĩũkĩte. Reke nyambe thiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo County League, nyambe nyingĩre ngucanio cia county ya Kiambu. County ya Kiambu ĩkoragwo ĩgayanĩtio na kĩrĩa inya ciĩtagwo atĩa, pool inya. Na ngwambĩrĩria na pool A. Pool A rĩ nyambe ngwĩre ngucanio iria yathakirwo weekend ĩyo ya mweri 27, ĩyo ĩrarĩ ya mweri 27, weekend ĩrahĩtũkire yarĩ ya mweri 27. Kiambu Rising yahotire timu ĩrĩa ndakwĩrire ĩtagwo Kangoya Ravens na bao 2-0. ACK St Peter ĩkĩhotwo bao 6-0 nĩ Maradona. Na Maradona nĩ njũru ĩ. Maradona ĩkoragwo ya kũndũ gwĩtagwo Riabai. Maradona ona ũrakĩigua ũrĩa ĩretwo ĩretwo Maradona na nĩ ya kuma tene ĩyo kwanja derby yao yetagwo Maradona na timu yetagwo Bon Youngster, Bonster, Boni. Haya, rĩu timu ĩngĩ ĩtagwo Ikino, ĩno nĩ ya gwitũ. Tũragũthirwo bao 2-1, tũtirathiĩ wega. Tũtirathiĩ wega mũnene. Nĩguo mũnene wanyu wa kũrĩa FM Igagai. Kuria tũtirathiĩ wega mũnene. Tũtirathiĩ wega. Ũkarigwo kuria Jeff Kuria iga. Tũtirathiĩ ndũrathiĩ wega mũnene. Koguo Ikino FC mũtirathiĩ wega, nĩmũragũthirwo bao 2-1 nĩ Prayer Cave. Kike tirahota Sasiri na bao 5-1. Galiside nĩyo ĩtongoretie mũrũgamo, ĩraho irathire draw ya 0-0 na timu ĩgwĩtwo Flames. Nayo Ngemwa rĩu ĩno rĩu nĩ ya mũciĩ biũ. Na menya kwĩ Ngemwa igĩrĩ, kwĩ Ngemwa FC na Ngemwa United. Ĩmwe ĩ regional na ĩyo ĩngĩ ĩ county league. Rĩu ĩno Ngemwa nĩyo ĩ county, ĩrathire draw ya na Mayberry ya 0-0. JCC ĩrahota Karia na bao 2-1, nayo Mĩiri ĩrahota Gĩthĩga na bao 3-0. Pool B, na nĩho ndona timu ĩretwo Warriors ĩthaka rĩu ĩ Pool B ya county league. Ĩyo Black Warriors ĩrahotire timu ya Magoma na bao 2-0. One kan ĩrahota BTL Young Stars. Gũkũ nĩ rĩu timu iria ciĩ Rũirũ. Rĩrĩa ndona notice atĩrĩ Kiambu ĩgayanĩtio atĩrĩrĩ, timu iria ciĩ na gũkũ a Rũirũ, hena cia Gĩthũngũri, area ya Gĩthũngũri na Kiambu town, na hena cia na kũrĩa mwena wa Komothaina na kũu ũguo na Gatũndũ. Reke nginyie hau. Timu ĩngĩ nĩ ya Thome, ĩrahotire Citizen na bao 3-1. Mũndũ gwĩtwo Festus. Na ni ndũmĩirwo cia mbĩtĩka iretwo Martha Wangari Karunga League, ici nĩ cia kũrĩa Gilgil, na ndũmĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo PK Kimotho, shabiki wa Manchester United. Arauga United nĩ ĩrahotire, the world is happy. Maumĩrĩra ma last weekend, arauga Ngeteti yahotirwo nĩ Boka bao 3-0, Karunga Junior ĩkĩhotwo nĩ Ngesha na bao 4-1, Chalk City ĩkĩhotwo nĩ France FC na bao 2-0. Sunday kwĩna ngucanio igathiĩ na mbere. Chalk City ĩgathaka na Karunga Wazee, Boka mathake na Karunga Junior, nayo Ngecha FC mathake na France. Timu ĩgwĩtwo Ngeteti ĩikĩrie thutha wa Karunga Wazee gũikĩria kiumia gĩthiru, na timu ya Boka nĩyo ĩtongoretie na point 3, ĩgacokwo nĩ Ngecha na France thutha wa Ngeca. nguca oh, nĩ Ngeca. Ngeca, Ngeca nĩ haha Limuru. Oh. Ĩĩ, waigua Ngeca rĩ, nĩ haha Limuru. Na ĩrathiĩ gũthaka Girigiri. Aca, no Ngeca ya nakũrĩa. Ya nakũu. Oh, ona kũrĩ Ngeca ĩngĩ na kũu. Gwĩciria. Okay, ehe. Then cia mũico twĩna FKF Central Sub County League, cindũmĩirwo nĩ mũndũ ũretwo Thũmbĩ. Last weekend, Gĩtero Junior yahotirwo nĩ Kings Juniors na bao 3-0. Shania Rovers makiuma 2-2 na Gĩtero Juniors. Kings na Young Simbas makiuma 1-1, Kings makĩhota Game Rock na bao 4-0, nayo Golden Knight ĩkĩhota Gĩtero Juniors na bao 4-0. Fixtures ciao cia mũthenya wa Sunday, Gĩtero Juniors ĩgathaka na Young Simbas Gĩtero ground, Kericho ĩthake na Kings kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'o, naguo Thursday Kings Juniors mathake na AIPCA Spartan kĩharo-inĩ gĩa Kĩng'ong'o Prison. Hai, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, arenda kũgeria timu ĩtagwo Kiandutu United, tondũ arona Kiandutu United na ngwĩciria Kiandutu ĩno nĩ yathĩka, arona ĩgĩthiĩ Division 2, nĩona nĩ ĩgũthiĩ Division 2, which is a good thing. Timu icio reke ciũke na gũkũ rũgongo nĩgetha gĩcenjie kuoneka, no ithuĩ tũgũ support nginya ĩgĩthakĩra harĩa hao gĩcagi harĩa. Tũrĩcianagĩrĩra Kaĩ biũ. ũtanjĩrĩirie Kabati Youth, wambirie na Kabati Youth, na wĩguo wari ici Kabati Youth, by the way, wambĩrĩrie ha? Kabati. O haha. O harĩa Mũkerenjũ. O kũrĩa. Na rĩu ĩrĩthakagĩra iharo nene ciĩna carpet. Ai, rĩu kĩrĩ kwambatĩra kĩrĩ kuma rũkũngũ-inĩ. Bas. Reke njuge cia mũndũ ũgwĩtwo Honorable Liz Mbugua. Ũyũ nĩ MC wa kũrĩa Kĩnyona, kũrĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Quarter finals igathakwo mũthenya wa kiumia Kĩnyona Green Stadium, gũgakorwo na Kĩnyona FC magĩthaka na Shooting Stars. 9:00 Gacharage Brazil magathaka na Green Eagles kĩandu gĩa Gacharage thaa 9. Matu FC nao magathaka na Kamukabi Gacharage ground thaa 7. Gatumbi FC mathake na Foro FC kĩharoinĩ gĩa Gatumbi thaa 9 cia mĩaraho mũthenya wake wa kiumia. Nĩ quarter finals cia mbĩtĩka cia Honorable Liz Mbugua kũrĩa Gaturukia cia macinani na Kĩnyona. message iratũmĩrwo ha 2488, ngerwo atĩrĩrĩ, morning, njĩtagwo Kamande kuma Karigũ-inĩ. Timu itũ ya Karigũ-inĩ FC rĩ, twĩna rũciũ twĩna game Sunday kũrĩa kũrĩa Keno, na ngũragia Super Lady kana Festus wakam. No igua Atĩ hena kũ? options. Ena option. Festus. Atĩ- Ajua, morning, mimi naitwa Kamande from Karigũ-inĩ FC. Yes, Kamande. Tuko na game Sunday na ndajira marathaka nau, lakini nilikuwa ndugithome ndigakirwo ndira ĩyo ya mbere. Atĩrĩ, Ndigakĩrwo Kamande. Ndigakĩrwo ndĩragĩthoma message ciakwa. One, morning, Kamande from Karigoini FC. Tuko na tuko na game Sunday Kenol. Nilikuwa na request Super Lady akam ama Festus please. Riu ri ndanatwira nginya nĩa na nĩ thaa cigana, tondũ nona rĩu Mũkerenjũ nĩ magakorwo magĩthaka na Zitek, na rĩu nĩ gũciru. Zitec Titans. Titans magĩthaka na na Kabati. Rĩu ndahota gũkorwo ndĩ Mũkerenjũ Nĩ no thia no Mũkerenjũ nĩ ũkwetwo. Keno ti karaihu, Keno takĩrĩ hariu, Keno rĩ, ngwĩciria nĩho kĩharo. Kamande atũma nĩ a thaa cigana rĩ? Nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. No ũgerie nĩ ũkũgeria kwĩigĩrĩra. Mũgũre tondũ niĩ ngĩkorwo ndĩ system-inĩ. Twĩna ndagĩka ĩmwe ya kwarĩrĩria ũhoro wa HSBC 7 series, na timu ya anake aitũ rĩ, nĩ ĩragwa kĩharo weekend ĩno. Na rũciũ mena game, rũciũ mena game na Sunday. Thaa 3. Ĩĩ. Tũranjia nao thaa 3 cia ũtukũ, tũranjia nao. Tukanjia na Samoa, tucoke tuthake na Portugal. Na tũringe na USA. Ũririkane Portugal rĩ, Portugal ya nĩyo ĩratongoretie kũrĩa kĩanda magĩũka gũthaka playoff. But I think Kenya harĩ timu iria cirarĩ rigi ĩrĩa nene rĩ, Kenya nĩyo ĩrarĩ top tondũ ĩrarĩ namba 9. So I think tũrathiĩ mbĩtĩka-inĩ ici twĩna chance njega mũno ya gũ-qualify gũcoka gũthaka thĩinĩ wa rigi ĩyo, tondũ timu inya cia mbere iria ikaingĩra semi-finals rĩ, icio nĩ cigakorwo cia assured atĩ nĩ irambata. Okay. Yes. Haya. No, Oh, no, gũkinya semi final, so we only need to get because to the there are semi. 8 teams, so inya cia mbere ciaingĩra semi rĩ, tondũ semi igathakwo Sunday rĩ, It is we are automatically assured number one to four. we promoted. Haya. No, hena kaundu ngwenda kugweta, ona airĩtu makĩrĩ o kuo nĩ ũndũ wa HSBC Challenge weekend ĩno. Marĩ na timu cia Brazil, Colombia, na rĩu na Spain. No hena ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ HSBC World Rugby mũthenya wa ira, ĩgĩbanga ũrĩa HSBC 2026 ĩgũkorwo ĩhana, na rĩu ndĩranyihio kuma timu 8 iria tũmenyete cia the HSBC, timu iria tũmenyete 8 cia the top cup, magoka marĩ 6. Koguo maka introduce ũhoro wa division 1, ĩyo ĩtagwo division 1, ya kerĩ ĩyo ĩtwo division 2, ĩrĩa rĩu ithuĩ wona Kenya, Lionesses, both Lionesses na Shujaa makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa top 4 thĩinĩ wa challenge ĩno ya weekend, magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa division 2. Koguo next season, 2026, Shujaa na Lionesses, ona twarĩkia top 4, tũgathaka division 2 ya World Rugby. Tũtikaingĩra HSBC series ĩrĩa ya igũrũ, tondũ No rĩu tũcindire. ĩratigĩra rĩu no tũcindire division 2, tũkorwo tũkĩingĩra the limited 6 arĩa marathaka division 1. We? Na koguo kwĩna taya ya gatatũ ya Ĩraritũha division nyamũ. 3, na rĩu kwĩna taya introduced ya Nĩkĩ division mwakiuga timu ithatũ nĩcio irikorwo ciĩ core team? Nĩcio Handũ ha 8. Handũ ha 8, nĩguo maka introduce division 2 na ũhoro wa division 3. Nĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira, ona ti Nĩ gũtũthĩnia ĩyo. Haya, tũgĩthiĩ rĩrĩ, tũgĩthiĩ Diamond League weekend ĩno. Ũhutio hanini. Kũrĩa Shanghai, China. Na mũthingũko wa mbere warĩo China kũrĩa mwena wa Xiamen. Rĩu makĩingĩra thĩinĩ wa mũthingũko wa kerĩ. Akenya aingĩ amwe matiahotire gũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa mahenya matiganĩte, 3000 meters steeplechase, ona Omanya ararĩkĩtie warĩ wa kerĩ, Akani wa South Africa akĩmũiga thĩ. No rĩu nĩ aratanya weekend ĩno kũrĩa Shanghai gũkorwo agĩka wega na kũmatha ũhotani wake wa mbere thĩinĩ wa 100 meters, mũthingũko-inĩ ũyũ wa kerĩ wa Diamond League. Haya, rĩu rĩrĩa tũingĩre ngucanio cia Champions League, tũthiĩ ngucanio cia Champions League, Europa League, na he mũndũ atĩra tũtiraria cia Chelsea, tũthiĩ Conference. Twambĩrĩrie na Champions League, kũrarĩ na ngucanio igĩrĩ cia Conference semi-final. mwĩre nĩ gakombe kanini. Mũndũ wa Chelsea ekũruma, ĩ. Ciothe nĩ ikombe. Ciothe nĩ ikombe. Aya nĩ arĩa maragia ũguo mona nĩ cia mauma. Rĩu mũndũ wa Chelsea araigua timu yake rĩu nĩ ĩkinyĩte final, koguo nĩ Conference. kwĩhotera kĩndũ nĩ kwĩhotera gĩkombe rita rĩrĩ. Ona hena mũndũ ũranaraizaga akauga atĩrĩrĩ, kĩmera gĩkĩ Conference, Europa, UEFA na tũkĩrĩ na EPL, ici ciothe ciahota gũkorwo ikĩhotwo nĩ timu ciaku. Cia Ngeretha. Cia Ngeretha. No rĩu kũragĩthiĩ mwena wa Champions UEFA League. rĩ, Champions League. Haya, Arsenal You ĩrahotirwo know- bao you know ĩmwe the kwa good noti thing, kwa nĩ PSG. the good Chances thing- ciao cia kũhota gũthiĩ Second gũkinya leg. final. You know Champions League nĩ nditũ mũno because after first round tũtirĩ tũramenya no gũthiĩ final, but Europa it is sealed. Tũramenya nĩ Tottenham, Versus Manchester, Manchester United. That is done. Gũkũ kũngĩ nĩ tũramenya nĩ Chelsea. Na hau gakiuga ũkenete, ndĩrona mũgũri agĩkũrora hau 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 Hena hau ũndũ hau wa hau gathithi. Tondũ rĩrĩ. Gathithi. Ndĩ mũkenu tondũ rĩrĩ, that game, ona inyuĩ mũikarĩte thĩ na kũu mũtarĩ TV-inĩ, nĩ mũramenya that game is not done. Na I think Arsenal, the balance ĩrĩa yagire tu no kwaga gwa Partey in that match. So na Rice agĩsit mũno, so I think Partey angĩũka rĩ, Rice yambate rĩ, nĩ akahota ku unlock defense ya PSG, tondũ rĩrĩa tu akĩambata kuma number 6 nĩtuonaga akĩ unlock defense ya PSG. So angĩkaheo free roll on Wednesday next week ya kwambata Partey thutha rĩ, I think we can come back. It Na is he not mũndũ he mũndũ done. ũroiga atĩrĩrĩ, Arsenal ndĩathakire mũbira ũcio ũru, it's only that ĩtagwo atĩa? is a PSG. Both It's a teams, better team. both teams nĩ ciarĩ na chances. Ta rĩu ũkĩrora PSG, he penalty mataheirwo ĩno, Kvaratskhelia agũithirio, na Arsenal nake nayo nĩ yarĩ na chance ya Martinelli na ya Trossard, of which korwo nĩ mabungire rĩ, we would be talking about different thing. But I think that game is not done. Na Inter Milan na Barcelona nayo ti ndĩku. Yes. Haya, mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, ũiteteithĩrĩrie kwanĩrĩra timu itũ ĩtagwo Pizam FC ya kumĩra kwĩtagwo Oloitoktok, nĩ participataga Central National Division 2 League Zone A, and this weekend tũrendwo tũthiĩ kũrĩtwo Mararare Samburu gũthakana na Bore FC, but due to financial constraints we might not honor that fixture. Mwenye anaweza saidia no amakinyĩre kũgerera Facebook page yao ĩtagwo Pizam 032. Ĩyo nĩ timu ĩtagwo Pizam, ĩthakaga yumĩte kũndũ gwĩtagwo Loitogito, na Loitogito nĩ kũndũ makũragia itũngũrũ, mena indo na Na nyanya. na mena mbũri na mena ng'ombe. Support timu yanyu. Nĩ tũraigire tũrĩraga andũ arĩa me itũũra rĩ, mũ support timu In yanyu. fact, mena tũndũ ta tũu rĩ, ithuĩ tũtingĩmenya twĩna gũkũ, no matũmenyithie. Na Ta rĩu nĩkĩo kanda ĩyo ya atwĩra. kĩratũ, tũtingĩamenya ndĩrĩ kĩratũ. Na nĩ yagĩa kĩratũ, Na rĩu nĩ twĩna yagĩa kĩratũ, kĩratũ. So no yes. tũramũcokeria ngatho nĩ kwĩyaria. Yes, na tondu kwina social media cia every one of us haha rĩ, kwa mundu gwitwo Captain Festus Lango, O ũguo tũwĩtaga kwa Mũgũro TV-inĩ, wa no ũguo Karuiru, tũwĩtaga gwaku social Njoroge. media. Mundu naingire inbox ni ciakwa kwanza ndi mundu ũmwe kurora ndiciroraga o ndagika, o ndagika, o ndagika. Koguo ndigũtuĩka atĩ ndikuona. Ugai ũhoro, mathaa maitũ nĩ mathira. Ugai ũhoro, mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ mathira. No maniu nĩ maragĩkĩgeririe mũno hwaĩ, no nginya tũikare tũkĩmaririkanagia No ũguo. nginya andũ makorwo makĩmenya Andũ atĩ Manchester maratwĩraga- United- No rĩu kĩrĩa mwĩkĩte rĩ, Kũrĩa San Mames. he game ithatũ mũthakĩte na less Twakwĩ kũingatwo. less men. Twakwĩ kũingatwo, by the way. Aya, niĩ Tũingatwo. ndĩkĩrĩria admiro wa magumu nĩ auga nĩ atwĩrorera, na tũmũgeithĩrie wa cira wa workshop Katani Road Syokimau, mũhĩa wa gas mũtonyora magumu na wakiri Theuri Kenya Njui kuma Macera Nyandarua. magathi. Yes. Macera magathi. Niĩ ndarĩkia, Nĩenda gũtwetha. tuonane nao kiumia gĩũkĩte, Ngai enda. Yes. Aya. Nĩ mwageithio nĩ airĩtu a Kabati Starlets. Nĩ twageithĩka. Na Fansugu nĩ amũgeithia. Nĩguo. Apanduka kũrĩa United of Kaibaga nĩ aratwĩrorera. Ah, na rĩu mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwanduka tũgakorwo na Generali Cohi wa Ithabethi. Ah, tũkaria ũhoro wa kĩrabu kĩa St John's Academy gĩkũra kaunti-inĩ ya Murang'a, noho tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo Moses Buthia tũkĩmũrĩka ithurano cia NOC nĩ ciatĩririo. Maciga mathaa Ngai iga amwende. magathĩ nĩ twarĩkia, nĩ twarĩkia tabarĩra itũ ya mathako. Mbĩtĩka iharo-inĩ nĩ yathira, na tũgakorwo na ĩngĩ o kiumia gĩũkĩte, na tũgakwendera mũthenya mwega na ihinda rĩega ũgĩthiĩ nginya iharo-inĩ na kwĩrorera timu ĩrĩa we ũcambĩkagĩra, ĩ ya hau gĩcagi-inĩ, ĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ, kana ĩrĩa ĩ nja ya bũrũri. Timu ĩrĩa ũcapotaga, by the way, njũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arege gũcenjia timu yake, atĩ kaba ũcenjie kĩama gĩa gĩũteti, ũcenjie kanitha ĩrĩa ũthiaga, no ndaimaga atĩ angorwo nĩ mũrutwo wa Arsenal na Ndingiuma mũrimũ kũu. Jagon yero. Weekend njega, Ngai ende tũkorana nawe hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ ya Jumatatũ yũkĩte. God bless you. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and